Rizi Muthoni wa Wanyoike aciarĩirwo kaunti-inĩ ya Murang'a mĩaka 72 mĩhĩtũku na agĩthomera thukuru wa mũthingi wa Gathuke-inĩ Kĩharũ, agĩcoka agĩthiĩ thukuru wa airĩtu wa Kahuhia na thutha ũcio agĩthiĩ Kenyatta University kũrĩa agĩire na diploma ya gĩthomo. Ũciarĩirwo Gathuke-inĩ no gũkũrĩra kinya high school na college nĩgetha hike-rĩ ndakũrĩire Kĩrĩa-inĩ. Rũgendo rwake rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa emathĩire ngumo nene na ya mwanya ũtũũro-inĩ wake rwambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1972 rĩrĩa andĩkirwo ta mũrutani thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House. Ndirĩ wĩra ũngĩ ndaruta ona ũrĩkũ. Ndũrĩte gĩthomo-inĩ kũrĩkia high school gũtũũra-inĩ as a teacher, kuruta wĩra wa gũthomithia high school. Kĩoneki gĩake nĩ gĩathire kĩandandũkĩte na kũrĩ mwaka wa 1999 akĩambĩrĩria thukuru wa Nairobi Institute of Business Studies ũrĩa ũkũrĩte kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia rĩu na gũkorwo ũkĩheana kothi itiganĩte. Ndaregistered 1999 no ndambĩrĩirie gũthomithia arutwo kũgĩa na arutwo ya 2000. Rizi no ĩkaine nĩ ũndũ wa kĩyo gĩake gĩa kũheana motaro kũrĩ andũ ethĩ na to megiĩ gĩthomo no nginya megiĩ maũndũ ma mũtũrĩre. Ũtungata wake o hamwe na wonjoria nĩguo watũmire atugwo na ngerenwa ya Entrepreneur of the Year kũrĩ mwaka wa 2018. Ũhoro ũcio warĩ wa kũmakia mũno atĩ ndamenyekete the whole country ti tondũ wa NIBS, nĩ tondũ ũranjĩkaga nĩ ũndũ wa through NIBS atĩ niĩ to biacara hũraga no nĩngeragwo ngĩgeria kũingĩrĩra meciria ma andũ acio mĩtũrĩre mĩikarĩre yao na nĩkĩo ndaheirwo ngerenwa ĩyo. Kũhĩtũkĩra foundation yake ya Rizi Wanyoike no atwarithĩtie wĩra wa wĩheani kũrĩa ateithĩrĩirie arutwo aingĩ kuma mĩciĩ-inĩ ĩtehotete gũthoma kumagia secondary nginyagia college. Bũrũri ũgĩthiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa Rizi Wanyoike, ngumo ya ũtungata wake maũndũ-inĩ ma gĩthomo o hamwe na mĩtũrĩre-inĩ mĩingĩ ĩrĩa anahutia na njĩra itiganĩte nĩcio igũtũma atũre aririkanĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.